Ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ itũ ya mwĩhang'ĩri na rũgendo rwa wĩra, ceceni ya Ndurumeni TV nĩtũcerire ĩmwe kwa ĩmwe nginya itũũra-inĩ rĩa Roysambu, kauntĩ-inĩ ya Nairobi, kũrĩa tũcemanirie na athondeki a ngari kana nĩo moĩkaine ta mechanics marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Sasa hizi mataa tumetoa ili tulainishe huku tuifanyie nayo fitting. Hizi ni za kufit hapa. Sawa. Sasa penye imekatika tunalainisha, inarudisha saa form. Sasa ukiweka unarudi line yake. Ndio kwa maana tumetoanisha, tulainishe kwanza alafu ndio tutarudisha. Yeah. Majina yangu naitwa Kazelo nasomanga na gas. Exhaust naweka mabooster, exhaust nachomaga line board, naweka floor hapa Roysambu. Sasa saa zingine inakuwa ikipigwa rangi ndio sasa lazima iguarushwe, ndio ipigwe rangi. Sasa lazima uchomachome mahali iko na dent, lazima itolewe dent, ichomachomwe line board nini vitu kama hizo. Ehang'ĩri aya nĩ makorirwo a kwaranĩria na ithuĩ na gũtwĩra ũrĩa mĩhang'o yao ya o mũthenya ĩtariĩ, magĩtũtwaraga ĩmwe kwa ĩmwe ũhoro wĩgiĩ wĩra wao wa o mũthenya. Mimi kwa majina naitwa Ferdinand Kitheka. Mimi ni mechanic hapa Roysambu. Na mimi naitwa Joshua Mtegome, mechanic TRM. Mimi vile tu nilikosa kazi, nikaamua tu kujoin mechanic. Toguo tu maũndũ mangĩ tũcemanirie namo ngaraji-inĩ ĩno ndũngĩĩtĩkĩria, tondũ mena ũhoti wa gũgũcenjeria rangi wa ngari yaku kumana na rangi ũrĩa wa tene nginyagia ũrĩa we ũngĩyendera. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ nĩ marakenerera wĩra wao, makiuga nĩguo ũmaheaga irio cia o mũthenya, nĩ ũndũ wa mwanya kuona nĩ marakenerera kĩrĩa mareka mũtũrĩre-inĩ. Fanya hii kazi ya panel beating. Na kupaka rangi na kufanya buffing. Naendelea shule ama nile tu bahati. Na to ũguo tu nĩ tũĩ atĩ mũtũrĩre ũkoragwo wĩ mĩambato na mĩikũrũko, mĩambato kana mathĩna marĩa maugire macemanagia namo ngaraji-inĩ yao nĩ rĩera rĩngĩthũkana kumana na mũiyũro wa mbura, kana rĩmwe gũteng'erio nĩ customer ao kumathondekera ngari ciao matakwenda kũmenya atĩrĩrĩ kana ngari icio nĩ cikuoya ihinda rĩraihu gũthondekeka. Kĩo kĩa ngaraji ĩno nĩ makĩria ma kuuga na kanua, tondũ hingo ciothe athondeki a ngari aya makoragwo metũmĩte mawĩra-inĩ mao, kuona gũtirĩ customer ona ũmwe ndanona agĩteta kumana na wĩra wao mũũru. Yuma tabarĩra-inĩ itũ ya mwĩhang'ĩri na rũgendo rwa wĩra mwena-inĩ wa Roysambu kauntĩ-inĩ ya Nairobi, nginya ihinda rĩu rĩngĩ twakinyanĩrio nĩ mwene Nyaga, handũ-inĩ ha Ndurumeni TV, rĩakwa njĩtĩkaga Annie wa Kamau.